Oya, gatho semwanya thengio muno makiria nyambe ngunyita ugeni hwaine mwega hwaine wa kirathimo twanegererio ni nyene ngwira ati tondu wa uria tuwe kwimenyerera ati tondu wa uria tuwe gwitindia no ni tha cia mwathani iria twendete nacio na nikio tukinyiririe mahinda maya ma hwaine mwega na nigetha tukorwo tugikimenyera bururi wa tindo gikigariura guku ni gwa Kameme TV niguo uyu ni mutabro kwa mohoro no brenene twambe twamukire matemo ma maria tukuhaririirie. The African Forward Summit happening in Nairobi is just a sideshow of Mr. William Ruto to hoodwink Kenyans on the matters that affect them. But what is coming out of it is nothing for the Kenyan people. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuria mwandiki munene wa kiama kia urumwe wa mabũrũri Antonio Guterres na President wa French Emmanuel Macron mang'ethere President William Ruto igũrũ rĩgiĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ hamwe na ũnyitanĩri wake na atongoria ariganĩrĩ. Afrithi guku Nairobi kung'ethanĩra na gĩkundi kĩa ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ arĩa makũgeragia kũingĩra kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya KICC makĩregana na ngirimiti iria ciĩkanĩrĩirwo gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Faraja. Ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kũria kĩama kĩa DCP ĩgĩtĩkĩra Wilson Kigwa korwo arĩwe mũrirũkia wa Federal wa mwena wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau ũkiuga arĩ na ũhoti wa gũkahota kĩama kĩa UDA. Now the total is 74.8 billion. That is our total requirement for the conduct of general election. Na kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC kugera abatara mũigana wa ciringi bilioni 74 kuharĩria ithurano nini ya ũndũ ũmwe na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ĩkiuga bilioni 41 iria agairwo nĩ nini mũno gũtabania gĩthurano kĩna ũma na waragania. Oya, ni Jumaine ya tariki 12 mweri tiũngĩ no wa 5 naguo mwaka no wa 2026 ni mwihoko wakwa ati wigutindia thayo na ati wikurima gukumia. Njitagwo Maina Kĩhuma Mũcera wa mbere ya Mũtai Meri Maathani de Mwangi nake Maina ni awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a na ndoka ni tondu wa mutabro kwa mohoro na rikire wiki twina mware wa muca metha-inĩ ya wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ orĩtie mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri UN hamwe na President wa France Emmanuel Macron kũgĩa na ndereti na President William Ruto ĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia ũmũndũ. Akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, Gachagua oigĩte atĩ Ruto arahũthĩra kĩgomano kĩa France na Africa gwetha kũnyitwo mbaru kĩũteti. Kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa kĩrehete gũkũ bũrũri-inĩ President wa France Emmanuel Macron hamwe na mapresident angĩ thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Africa kĩrarĩ gĩa kwarĩrĩria ũthii wa na mbere na ũnyitanĩri gatagatĩ ga France na Africa. No gathũrũ mũndũ-inĩ ga kĩgomano gĩkĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩonekanĩte gwĩkĩrĩra nganja kana kĩgomano gĩkĩ kĩrĩ na muoroto ũrĩa ũrabatiĩ amu nĩorĩtie Macron oro ũndũ ũmwe na mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa mabũrũri UN Antonio Guterres magĩe na ndereti na President William Ruto igũrũ rĩgiĩ ũrĩa thirikari ya Ruto ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya risks to have over 2 million goons in the streets, courtesy of William Ruto's creation. Kenya risks the Haiti route. Women and children are tortured and attacked in churches with live ammunitions, tear gas canisters, and the brutality of clubs and machetes, not once, not twice. Ihinda-inĩ oro rĩu Gachagua nĩokĩrĩire Ruto akiuga atĩ abangĩte kĩgomano gĩkĩ rĩ ta njĩra ya gwetha kũnyitwo mbaru kĩũteti na atĩ nĩ njĩra ya kũgeria kweherera ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mr. William Ruto is in a mischievous way creating electoral fear and voter suppression. Kenya risks slipping into anarchy. Might William Ruto be tempted to rig elections that he is about to lose?
We urge the world, and especially the UN Secretary General, that the actions and omissions of President William Ruto ahead of 2027 pose. Ningĩ Gachagua nĩ augĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũtuĩkĩte itumĩro rĩa raia mabũrũri mangĩ kũnyitĩrwo mĩgwate gũkũ na kũragwo, akĩheana mĩhiano ya raia kuma nja wa bũrũri arĩa makoretwo moko-inĩ ma anyitani mĩgwate. In October 2024, 7 Turkish asylum seekers were abducted in Nairobi in a mafia style and brutally tortured. 4 were forcibly returned to Turkey despite international criticism regarding the principle of non-refoulement. Hamwe na ũguo, Gachagua nĩ ekĩrĩire nganja kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩtũma President Ruto ehokwo nĩ atongoria kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, gũkũ akĩmũkuruhania na ngucanio iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marigainie na Kenya ta Sudan. On William Ruto's dalliance with M23 rebels, the DRC president was visibly uncomfortable visiting Kenya for the summit, and thereafter instead opted to go to Uganda for President Museveni's inauguration, a clear statement of his discomfort with Kenya's interference in DRC Congo. On the issue of peace in the Horn of Africa, Mr. Guterres, now that we are here in Kenya, we have severally warned about the war in Darfur, Sudan, Southern Sudan, DRC conflict and Somalia. Ningĩ Gachagua nĩ acokereire tabarĩra ya waki wa barabara ya Lironi gũthiĩ Mau Summit, akĩgweta kandarathi ĩrĩa yaheanĩtwo ya mũigana wa ciringi birioni 159 kũrĩ kambuni cia Faranja hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta. No Ruto aingĩra wathani-inĩ agĩkanja kandarathi ĩyo na kũrĩa kambuni icio hathara ĩrĩa mathire. Marĩhi marĩa Gachagua augĩte atĩ magunire kambuni icio na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, kuona ona matiambĩrĩirie wĩra wa gwaka barabara ĩyo. Under President Uhuru Kenyatta's government, French firms were awarded a Kenya shillings 159 billion contract to build the Nairobi-Nakuru Mau Summit Road. However, the deal was cancelled by President William Ruto administration even before the contractor commenced works, ushering in Chinese contractors to give room for corruption. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ rĩa Macron, ngirimiti citanyihĩire 11 cia mũigana wa ciringi birioni 150 nĩ ciĩkĩranĩirwo irore gatagatĩ ga Kenya na France. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Ngatho cia mwanya Kĩmani Wangũnjiri tondũ wa riboti ĩyo. Nakĩo kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa Africa Forward Summit nĩ kĩingĩrĩire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kũrĩa gĩtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC mũciĩ wa Nairobi. Gĩathĩ kĩa ũmũthĩ gĩkĩmũrĩka makĩria mogarũrũku megiĩ mĩheanĩre ya ngombo gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, thayũ na ũgitĩri hamwe na ũtonga ũrĩa umanaga na maĩ-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ndeto ya ũrĩmi. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC ũmũthĩ nĩ kuo iruga rĩa kĩgomano kĩa Africa Forward Summit riuma. Gĩikaro kĩrĩa gĩkũrehete kĩhĩri kĩa ma-president kuma Africa hamwe na president wa France Emmanuel Macron. President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atongoria mabũrũri ma Africa kũgĩa na uge harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mambĩka matekũrora ũteithio kuma mabũrũri mangĩ, akiuga no nginya mabũrũri ma Africa maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmabatiĩ. The era in which Africa's development was principally framed through aid, dependency, and unsustainable borrowing must give way to a new paradigm grounded in investment, innovation, domestic resource mobilization, and strategic partnerships built on sovereign equality and mutual benefit. Ruto igĩte ihinda nĩ ikinyu mũgambo wa Africa wĩiguo na ĩkuruhanio matũ-inĩ ma bata marĩa maratuo thĩinĩ wa thĩ hatarĩ mũthutũkanio. President wa France Emmanuel Macron agĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atongoria a Africa kũrutithania wĩra hamwe nake. The times before us demand stronger cooperation, renewed multilateralism, and partnerships grounded not on hierarchy, but in sovereign equality, mutual respect, and shared responsibility. It is African leadership through the African Development Bank that is advancing a bold vision to reform the continental's financial architecture from within, mobilizing African resources
for African priorities and prosperity. And this is what the Business Roundtable is hopefully going to enable us to structure by looking at investing in AI, health, the blue economy, and sustainable agriculture. Nĩ morĩtie kũgĩa na mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa kũhũrĩra mabũrũri ma Afrika ngombo magĩtetia mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kwa ihinda rĩrĩ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria mabũrũri marĩa marakũra na njĩra nene. Now here in Nairobi, we move decisively from ambition to execution, from commitments to bankable projects, and from dialogue to delivery. This is what France is working for: peace, prosperity, and this independent, this strategic independence. It's a very powerful thing. And if we can do this, then it will enable us to reconstruct together a multilateral order that has been thrown into upheaval. Oho nĩ mahinyĩrĩirie kũgĩa na mĩario ya gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ marĩa makoretwo magomeirwo nĩ ngũĩ. Ruto akiuga Afrika yagĩrĩirwo nĩ gũkuruhanio na njĩra ĩiganaine na mabũrũri marĩa mangĩ makũrĩte. The time has come, therefore, for the international community to recognize without ambiguity or without delay that Africa cannot and will not and must not remain subject to decisions taken without its equal voice on the table. Ndeto ĩgiĩ gũthondekwo kwa mabarabara na reri cia kĩrĩu nĩ ĩgĩire na kanya gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ, ro hamwe na gũkũria hinya wa kũhũthĩka nĩguo gũteithĩrĩria iganda na gũcoka gũthondeka mawĩra. Through the African Forward Agenda, we are rewriting the narratives from dependency to determination, from vulnerability to resilience, from promise to performance. We need, as we create the CDC Africa a few years ago, to create a strong, to reinforce CDC Africa and to create a strong African drug agency. To African governments like Kenya's, let us fully implement our commitments on regulatory harmonization, market integration, and industrial policy so that we can unlock Africa's manufacturing potential. Nĩ kĩgomano kĩrehete makĩria ma president 30 kuma Afrika na igithia ngirinya bũrũri wa Franja ũkiuha mabũrũri ma Afrika kũnyitanĩra nao ũrutani-inĩ wa wĩra tabarĩra-inĩ itiganĩte. Okay, tũgĩthiĩ na mbere nacio bũrũri gũkũ Nairobi ũmũthĩ nĩ mang'ethanĩire na gĩkundi kĩa ahũranĩri a hoto cia ũmũndũ arĩa mekũgeragia kũingĩra kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kĩa Africa Forward Summit. Na bũrũri mahinyĩrĩirio gũkorwo makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũng'ethanĩra na amemba a gĩkundi gĩkĩ arĩa mekũreganaga na agreement iria ciĩkanĩrĩirwo gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Faraja ciĩgiĩ wonjoria na sector-inĩ itiganĩte. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩingĩra thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. If French is interested of genuine partnership with the Nairobi, what has happened in Ouagadougou, what has happened in the Sahel region, we know for a fact that there is no development that has happened in West Africa. What have they done to the Sahel? What have they done to Cote d'Ivoire? What have they done to Gaddafi in Libya? That's the heritage of French imperialism, not in the 19th century, not even in the 20th century. That's all in the 21st century. That's what their face is like. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC yugĩte ĩrabatara mũigana wa ciringi birioni 74 nĩguo gũkahota gũtabania gĩthurano kĩna ũma na waragania mwaka-inĩ wa 2027. Makĩaria hĩndĩ ĩrĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto, IEBC yugĩte magairwo mũigana wa ciringi birioni 41 mendekithia-inĩ ma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa matigĩte na ithenya rĩa ciringi birioni 33 rĩrĩa makamĩcina kamĩtĩ ĩno moigĩte rĩaya gũthararia mĩhang'o yao ya wĩharĩrĩria wa gĩthurano kĩnene.
Mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gĩtabanio na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩhithũrĩtie ĩrabatara mũigana wa ciringi bilioni 74 nĩguo kũmahotithia gũgatabania gĩthurano kĩa ũma na waragania. Now the total is 74.8 billion. That is our total requirement for the conduct of general election, but the allocation is for 1.3 billion, giving a shortfall of 33.4 billion. That is the overall picture. Magĩtongorio nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Obadia Keitani na makamishna kamĩtĩ ĩno. IEBC yugĩte magaĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 41 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026 na 2027. Ũndũ ũrĩa matigĩte na ithenya rĩa ciringi bilioni 33 makiuga ũyũ gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Audit of the register, requirement 500 million, allocation 300 million, shortfall 200 million. 29 batches of KIMS kits, requirement is 10.7 billion, allocation is 1.5, shortfall of 9.2 billion. So our request is that this budget will be very important to help us to reach out to the Kenyans in diaspora. Abunge matarĩirie wagagu wao na ũrĩa ngarama ya gũtabania gĩthurano ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ. Makĩria kuona hau kabere IEBC yaugĩte ĩgabatara mũigana wa ciringi bilioni 61.7 gũtabania gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Makiuga rĩu ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mũrigo mũritũ kũrĩ Mũkenya wa kawaida. The last time you were in front of us, you were asking for a total of 61 billion. Now it has gone to 74. Is this wish list? Are you trying to say that because we have an election coming, you are throwing everything at us? Are you just keeping on piling things in this budget in the hope of getting as much as you can? And therefore, you are factoring in purchase of new KIMS kits for the entirety, and I believe that's why you're saying you have a shortfall of 9.2 billion. Could you let us know the status of that report and why you insist that we must agree with you they are obsolete and we have not seen any report? If we retire the 41,000 today, we'll be left with 14,000. 14,000 are Smartmatic kits. Moving forward, we are not 100% sure that we are going to use Smartmatic kits again. Makamishna ayo na kuri uguo maugĩte ngarama ĩno yongererekete nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ũndũ ũmwe na mũbango wa kuongerera ceceni cia gũikĩria kura cia Akenya arĩa maikaraga mabũrũri ma nanja kuma 18 nginya 55. Realize, Chair, as we speak now, voter registration, we have not included diaspora anywhere. So it is the time in the next financial year, we want to start all the way from mapping the countries and polling station to registration, and then all the way to facilitating voting for people in the diaspora. That is because, you know, we were conducting the ECVR. We have been moving around the country. We have been informed and also witnessed a number of challenges, and that is just but one of the items that she will speak to as to why our budget has increased upwards. Igũrũ rĩu kamĩtĩ ĩno ya IEBC yugĩte nĩ iharĩirie wega gũgatabania ithurano nini iria iharĩirie gũkahanĩka mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Emuru, Adikil na wodi cia Poro na Edom. Ngĩribotera Kameme TV, Jitago Maura Wagunya. Kurumirira rugano rũu rwa Mwaura Wagunya tukwamba gukorwo tugithumura rohani ni gaida gatarico no gukorwo gigicokereria tuthi na mbere na mutambo kwa mohoro ndukabacie mitambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele.
Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Turn up the heat with endless entertainment on Star Times. Feel every moment of the action as the biggest leagues reach their thrilling finales. Recharge your monthly subscription to unlock a world of endless drama to enjoy Novella E, now available on your Nyota bouquet. Dive into blockbuster movies with the launch of TNT, your new home of big screen hits. And for the little ones, a world of non-stop fun on Cartoon Network. Now on Star Times. That's more like it. Renew your subscription for non-stop entertainment, drama, sports, movies, kids, reality, and news. Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Oya, gunyite ogeni ono rege turathie na mbere na mutaburo kwa mohoro guku na kuone gwa Kameme TV muthigi wa rurire. Arifoti ingi ni ati utongoria wa kiama kia Jubilee ni uritie ciama ingi iria ci mwena wa mung'ethaniro metikiria Wilson Kigwa korwo ariwe muhuraniri wa mumwe kuma mwena wa mung'ethaniro hindi ya githurano kinini kia Olkalau mweri-ini wa mugwanja. Akiaria hindi ya kwandira Wilson Kigwa ta muhuraniri wa giturwa kia Olkalau na kiama kia Jubilee, munini wa mwariki munene Zake Nuthia oigite Kigwa ni agireire na ena uhoti wa gukahota kiama kia UDA. Ide ni oru kiama kia DCP ni kiruguritie Sami Kamau Ngotho ta murirukia wa federa wa kiama giki githurano-ini kia Olkalau. Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua agitariria kuiganira gwake na ithurano iria ciatabanirio cia wamurani. Mubi wa Sege na rivoti ino makiria. Thutha wa ithurano cia wamurani gutabanio muthia-ini wa kiumia kihituku kihitaitano-ini gia githurano kinini gicigo-ini bunge kia Olkalau, riu gibarua kinene gitigirwo ciama kurika gicigo-ini giki na kuha muingi mbere ya githurano giki tariki 16 mweri wa mugwanja. Na ona thutha wa mwena wa mung'ethaniro kwaga kuiguanira gutigira kiama kimwe gukarirukia federa ya mwena wa mung'ethaniro, kiama kia Jubilee no githiete na mbere kuria ciama icio ingi citikire gutigira muhuraniri wa kiama kia Jubilee Wilson Kigwa. Kuri aikari othe a Olkalau na makiria ni gucokeria mucindani wakwa acindani akwa aria turari nao to twaikara thi ni turaiguithaniirie na turarehe position iria twaiguana ta candidates a Jubilee. Turauga tugukorwo na candidate umwe na candidate ucio ni uguo. Ni gucokeria ngatho oso kiama ni undu wa kunjihoka na kuihokera murigo ucio wa gutigirira ati kiama gitu. Tumekubaliana kwamba kama governor ambaye atasimama na Jubilee ticket tutafanya kazi pamoja. Wananchi wamekuwa kiniuliza Jubilee mko wapi? Na nikawaambia ngojeni, tutawaambia sasa hivi ndio tunawaambia kwamba candidate wetu ni Engineer Kigwa. I would like to urge the members of the Jubilee Party in Olkalau constituency to stand with us, to stand with our candidate and ensure that we retain the seat that they gave us in 2022. And we shall be there, and we will be there for them. And I would also like to take this opportunity to thank the other aspirants for coming together and agreeing to stand as one. Tukamehoya ati 2027 nitugacemania ithuothe kiharo, no ihinda riri no hoe ciama ici ingi twina cio United Opposition
cikare thi uria andu maragia makendana kwaria ti gutua cira metikire ati gite giki kirari kia kiama kia Jubilee na tondu kiama kia Jubilee ni kiarehe mundu uria wagiriire muno gutongoria constituency wira uria urarutagwo mutwitikirie tu. Igongona-inĩ rĩa kũrũgũria kĩgwata mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee, mũnini wa mwandĩki mũnene Jubilee Zack Kinuthia anyitĩrĩire ciama icio ingĩ nĩ ibatie gũtigĩra kĩgwa nĩguo kuonania ũrũmwe wao, kuona ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ David Kiaraho ararĩ wa kĩama gĩkĩ. He's present in the ground. People of Olkarau have seen his work. Please, United Opposition Partners, let us have our share so that we proceed together towards 2027 with spirit of unity. The people of Olkarau are asking for us to get united. The people of Kenya are asking us to get united. But unity must go beyond words. Unity must be demonstrated in our actions every single day. And today, it is a good, pure test of unity. Gũkĩrĩ ũguo, ũtongoria wa kĩama kĩa DCP ndĩronekana ta ũkũregeria kana kũrekereria kĩama kĩngĩ kĩrirũkie bendera ya mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua akĩonania mwĩhoko wa kũhotana ona thengia wa ũritũ wa kĩmbeca ũrĩa kĩama kĩa UDA ũngĩkorwo naguo. Give us your money to buy vehicles, to pay rent, to buy coffees, to buy t-shirts. Thank you very much. That's as far as it goes. It cannot be in exchange of a direct ticket. Wewe ujitolee kama unataka kusaidia chama with no conditions. There are no strings attached to financial support to this party. And what happened in Olkalau is clear. Govo was the most disadvantaged candidate financially. But the people of Olkalau said they are looking for a worker. DCP kĩrũgũria mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa gĩkĩ Sami Kamau Ngotho. Gachagua nĩ atũgĩrĩtie maabitha a borithi nĩ kũheana ũgitĩri ithurano-inĩ cia wamũrani. Gũkĩrĩ ũguo auga ndaiganĩire na namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩririe, akĩmahinyĩrĩria meyumĩrie na meyandĩkithie kwa wĩingĩ. I am looking at a situation where I'll be persuading the people of Kenya. For us to get rid of William Ruto, we must have a 98% voter turnout to make sure these men go home one way. Ihinda-inĩ o rĩu kĩama kĩa NLP nĩ kĩhete certificate kũrĩ Waithaka Stephen Wanyoike ũrĩa ũrarirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ. I can assure you, mkinipea kura hamtakuwa umetupa. This is a light leader. We have so many politicians, but the leader to lead Olkalau to greatness and to rise again, the JM Kariuki of our times, ndio amefika. Na ndio tunaambia washindani wetu ni kwamba sisi tunawaheshimu lakini hatufai nini? Hatuwaogopi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Tũgĩthiĩ wa riboti ĩngĩ nĩ atĩ President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ũrĩa nĩ wa mĩaka 41 nĩ ehĩtithirio ikereka-inĩ rĩa mũgwanja ta President wa bũrũri wa Uganda. Igongona rĩrĩ gwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩ hamwe na mũtongoria wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru wa Kenyatta. President ehĩtithirio thutha wa kũhĩtana kana kũhĩtahĩtana gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩatabanĩrio mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ na mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Bobi Wine akĩregana nakĩo. Museveni aingĩrire wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 1986 thutha wa kũgarũra thirikari ya Tito Okello ũrĩa warĩ president ihinda-inĩ rĩu. Matthew Ndung'u na riboti ĩno makĩria. Yoweri Kaguta Museveni. Yoweri Kaguta Museveni nĩ rĩtwa rĩa mũtongoria rĩkoretwo matũ-inĩ ma Aganda mĩaka 40 matarĩ maigua mũtongoria ũngĩ na ihinda-inĩ rĩngĩ rĩa mĩaka 5 rĩtwa rĩno rĩo rĩgũkorwo matũ-inĩ mao akĩhingithia mĩaka 45 ya ũthamaki bũrũri-inĩ wa Uganda. Ũũ nĩ thutha wake kũhĩtirio ũthamaka itĩna-inĩ rĩa mũgwanja kuma rĩa Uganda kwagĩire ũteti wa ciama nyingĩ thutha wake kũhotana gĩthurano kĩnene kĩrĩa ũtabanio mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ. Aingĩ makiuga Museveni ang'ethanagĩra nawe mwene thutha wa kwagagia ng'etheri yake ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Gĩthurano-inĩ kĩu Museveni ahotani
kĩgerekania na gĩcunjĩ kĩa 71.65 na mũng'etheri wake wa kwĩ Bobi Wine akĩregana na gĩthurano kĩu na agĩthiĩ rĩũrĩro. Na ũmũthĩ Museveni nĩ amũkĩria matamu mũtongoria gũthiĩ na mbere na gũthamaka bũrũri-inĩ ũyũ. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa Kenya Professor Kithure Kindiki gatagatĩ kangĩ. Igongona rĩrĩ rĩhanĩkire makĩria ma president 20 kuma gĩtaro kĩa Afrika na president wa Faraja Emmanuel Macron marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩgomano-inĩ kĩa Africa Forward Summit. In the name of the Almighty God, that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Museveni ngiri ũtongoria-inĩ mwaka-inĩ wa 1986 thutha wa kwambĩka mbara arĩ mũtitũ kũng'ethanĩra na thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Tito Okello kuma mwaka-inĩ wa 1981 na akĩmĩgarũra mwaka-inĩ ũcio. Kuma hĩndĩ ĩyo Museveni akoretwo wathani-inĩ mĩaka 40 na ũtongoria wake ica ikuhĩ ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani mũnene, akĩĩrwo nĩ kũigua ũtero na kũhũthĩra gĩthũri nĩ ũndũ wa kũnyamaria ng'etheri yake arĩa nĩ hamwe na Kizza Besigye ũrĩa na ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ therũ thutha wa kũnyitwo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kũhũndũrwo bũrũri-inĩ wa Uganda na mũng'etheri wake wa hakuhĩ Bobi Wine. Handũ-inĩ ha Kameme TV ĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Tũgĩthiĩ na mbere atumia arĩa marĩhagĩrwo kana marĩheagĩrwo ciana mathibitarĩ-inĩ ma level 2 na level 3 marĩa amũkagĩra motungata maya hatarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. O nĩ kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mekĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ningĩ yongereire kĩgĩna gĩa kũrigita mũrimũ wa cancer kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800 ro ũndũ ũmwe na nyongerera ya kĩgĩna kĩa motungata ma hi na hi na mĩrimũ ũgwati kuma ciringi 150 nginyagia ciringi 400. Kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa matabanĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na gũkindĩra kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto wa bũrũri kũrĩ mũingĩ kĩgiĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ macabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Mogarũrũku maya marĩa marugũrĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ marĩteithagĩrĩria atumia arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa SHA kwamũkagĩra motungata matarĩ marĩhi ma kũheo ciana mathibitarĩ-inĩ ma level 2 na level 3 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango wa SHA nĩguo ũrĩrĩhaga mathibitarĩ maya ciringi 10,000 harĩ o mũtumia watanahĩrwo na mwana na ciringi 30,000 kũrĩ mũtumia ũrĩa waheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Na arĩ njĩra ya kũgitĩra Akenya arĩa magũmagĩrwo nĩ moritũ ma kĩmbeca kũrigita mũrimũ wa cancer, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yongereire kĩgĩna gĩa kũrigita mũrimũ wa cancer kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800. Arwaru arĩa marĩbataraga motaro ma arigitani ya mũrimũ ũyũ, motaro ma mĩrĩre mĩega kana motaro ma kĩmeciria nĩ marĩrĩhagĩrwo ciringi 2,500 rungu rwa mũbango ũyũ, na arĩa marĩbataraga motungata ma kũrigita ma chemotherapy marĩrĩhagĩrwo ciringi 5,500 na ciringi 3,600 harĩ motungata ma radiotherapy harĩ o ikereka thĩinĩ wa makereka 30 ma ũrigitani ũyũ. Namo motungata ma CT scan mũrwaru arĩrĩhagĩrwo ciringi 6,900, motungata ma MRI ciringi 11,000, PET scan ciringi 53,500, motungata ma PSMA ciringi 64,200 harĩ o mũrwaru na ciringi 10,000 cia ndawa iria irĩhũthagĩrwo nĩ mũrwaru wa mũrimũ wa cancer. Oho arwaru arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa sickle cell nĩ marĩrĩhagĩrwo ciringi 20,000 cia motungata ma apheresis platelets hamwe na ciringi 70,000 cia motungata ma gũcenjia red cells. Oho ministry no nĩ yongereire kĩgĩna gĩa kũrigita arwaru arĩa marabatara motungata ma hi na hi na mĩrimũ ũgwati kuma ciringi 150 nginyanagia ciringi 400. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.
Oya, gatho cia mwanya gatho ni wang'ang'ani tondu wa riboti ya mwanya riu atumia ni makeigua ndeto ni guthie na mbere na gukirungara. Ndirenda twambe twikirie ro hanini ndugavacie mitambo na kahinda gatari coho no gugicokereria tuthie na mbere na mutabruko wa mohoro. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kutoka 11th June hadi 19th July, kila kitu inaweza ngoja. The FIFA World Cup 2026. Reconnect kwa TV yako for only 999 shillings today, only on GoTV. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyaniria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Oya, nyambe kunyita ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri turathie na mbere na gikunjo kia mutabruko wa mohoro. Aikaria Gesha gicigo mbunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu riu maraikara na haho makiria mathaini ma utuku kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia gutharikirwo ni mikora na kumavura mbeca na thimu makiinuka kuma imathiro-ini. Aikaria riu moigite ati ohaguku ucio wa ugitiri ni uthararitie riera ria wonjoria mwena ucio makienda honge cia ugitiri gukorwo ikiarahuka niguo kuhurana na batoni ya mikora ino. Mwandiki witu Njao ya Kenothia niyo ina riboti ino makiria. Muingi wa Gesha hamwe na ahuri biacara mwena ucio no gukaya marakaya kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri makiria mathaini ma utuko makiumira imathiro-ini. Maugite ati makoretwo makiohio njira-ini na kuborwo mbeca na thimu ni batoni ya nyanake. Thina uria twina guku itura ritu ria Gesha ni wagi wa thayu na muno waganu uria wiyumiritie kwa ihinda riri. Mathaa ma utuko ndungiinuka wina thayu ni undu wa gukorana na mikora igakuhura na igakuumiza. Ni ndi umwe wa aria mahuritwo ni anake anini, anake utangihota kwiyumiriria tondu makena hinya gukira. Riu kaingihoya thirikari ni borithi ino iguku igwitu Gesha ni post ituo borithi nene na twina mugunda wa kuigana twakirwo nyumba cia thigari nigetha thigari citu ikorwo ina ona makiruta wira guku makorwo mena magikenera wira uria mararuta. Ni kumana na uguo macakaite kuongerereka kwa haho mwena ucio makiuga na biacara nyingi cirahingwo tene ene magitigira kuhithukirwo ni mikora yo. Ngira muiki wa guko ni atiriri matikaigwe gwitigira maigwa mundu na mamenya mundu ati mundu ni muharifu reke mamuge na muige hari ari
uguo tu tondu kuga mundu ni haeka ati ni arahitia ni hindi uramuhe ni getha athie akorektwo kana athondekwo no ungiuga ni kuhitha kumuhitha nduneka undu mwega tondu mundu ucio eguthii na mbere na gwika maundu maria matagirire. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri irakuruhanio na kuongerereka gwa thũgũrĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena ũcio gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũnyui wa njohi na ndawa iria iranyuo kũndũ gũkũ. Nĩ tũrĩ handũ haha thutha witũ harĩa hetagwo Back Street. Ciana nyingĩ iria ciaga kuona mawĩra nĩ macokaga magacoka ũhoro ũcio wa ũnyui wa njohi, ũhoro ũcio wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, na ũgacoka ũgakora tondũ matirĩ na means cia kwĩonera mbeca no mathire moe kĩndũ kĩa mũndũ mendio na nginya cia ciari nĩgetha mahote kuona kĩndũ gĩa kũhũthĩra. Rĩu marenda ceceni nini ya borithi ya Ngeca kwambatĩrio ngathĩ na gũtuo ceceni nene ya borithi nĩguo kuongererwo maobitha a borithi itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩriũngo ũtukũ na kũhukia ciĩko icio. Watu ambao wanafanya biashara za kuletea wao madawa tunaita Mungu awaone kabisa. Hata watoto wao na hataenda pahali, si ndio? Huwezi kuwa wewe unaharibu watoto wa watoto wengine ukifikiri ati sasa hiyo pesa ndio itasaidia watoto wako. Ni lawama utawapatia. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Limuru John Kiragu nĩakinyĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na endia ndawa cia kũrebia gũkũ akĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema na mũtugo ũcio mũru. Rĩu mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrahoya maabitha a ũgitĩri kwarahũka nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wao na kũhũrana na mbatoni ya nyanake ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmanyamaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngeca kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Gari na goja ni news zishe na wa tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayo ka mũingĩ nĩ tũgacĩra matũra ma Kipipiri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sour Milk Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩhithaga iria. Oho, Pwani Oil nĩ marakũrehera supplement ya Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe
Niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ngatho cia mwanya tucokererio ringi twikirekaine ria muthia ria mutabruko wa mohoro. Muingi itũra-inĩ ria Kandogu Mutithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni maruruganite thutha wa mũrutwo wa kirathi gĩa PP1 gukwira mutaro-inĩ wa gukua maĩ ma mucere hindi ria gukiraga oimite thukuru. Kuringana na aikari aya ruhonge rwa National Irrigation Authority ni matiganĩirie mitaro ya maĩ matekĩrĩte ndaraca na rĩu ĩtuĩkĩte ũgwati kũrĩ ciana makĩria rĩu kũrĩ na ũingĩ wa maĩ. Wambui wa Gĩtahi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩtumũkire thibitarĩ-inĩ wa Kandogu Mutithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwana wa kĩrathi gĩa PP1 kũgwa mũtaro-inĩ wa gũkua maĩ ma mũcere akiuma thukuru. Thutha wa mũtino ũyũ aikari ni macokire kururungana magĩkũmithia gĩko gĩkĩ magĩũkĩrĩra rũhonge rwa National Irrigation Authority kumana na kwaga gwĩkĩra ndaraca mĩtaro-inĩ ĩno. Mwana witũ aragwĩra ira Kandogu mũtaro-inĩ na mwana ũcio nĩ cukuru kĩwa aroiyo aratwara mocarĩ no mũndũ twenda mũtaro ũcio ũthikwo ũmũthĩ. Mwana ũcio ateng'erio barĩa Kandogu dispensary araburũkire nĩ ũndũ wa kwaga important equipment cia first aid kit. Aikorwo kũrarĩ na first aid equipment kũu thĩinĩ wa dispensary ya Kandogu, I am sure that mwana ũcio ndangĩrakuire. Kũringana na aikari aya, mĩtaro ĩno ĩkoretwo ĩtiganĩirio ona thengia ya kũihũra maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Andũ mararĩra tũmaĩ no mwana akĩgwa gwa irima Ningependa kutuma rambirambi zangu kwa familia ambayo mepata msiba huo na pia kwa watu wa Mutithi, tena poleni sana. Hatukuwa tunajua kunaendelea vile. Ugu anda kuingira munini wa president tuthirege ni kuingira kana wage hau tutiui ni wendi wanga na wandu no rande ngiri na tiri thisi ugite-ini kia ngavana. Please turaguthaitha tuko twengutiri mai maya ri bandu contractor moge megatha. Rĩu nĩ moretie National Irrigation Authority guthondeka mĩtaro ĩno wega na mekĩra ndaraca kũrĩa marĩkĩragĩra nĩguo gwĩthema na mĩtino ta ĩno. Nampelekanga saa 11 namfikisha mpaka hapa apate boda. Hakuna boda ameambuka. Huyo mtoto sasa sasa hivi mama yoreta mtaro. Uko na giza, uko na maji mingi. Huyo mtoto akianguka kwa mtaro, nani atakuja kunisaidia? Nani atanipea mtoto wangu? Usinipe pesa. Mimi ngoja nikaa na familia yangu. Na geta hiyo mtaro. Acha kukuja kuitisha kura na watoto wetu wanakufa. Afuatilie mambo yote. Imagine hiyo ilikuwa mkutano mbaya hasa. Ilikuwa mkutano mbaya. Si wangekuwa hapo siku hata jana wangekuwa hapo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Wambui wa Gĩtahi. Na ngatho cia mwanya riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngwendithĩrie ũtukũ mwega wa kĩrathimo. Ngwĩraga ũtukũ ndũgĩtumagwo Kenya na ndũkiugagwo ũhoro kwa hinya wa nyene. Tũcemanie rũciinĩ kariki-inĩ oro gaka ga Kameme TV. Ũndũ ngwenda wĩhũgĩre nĩ mũgathe wa kuona nĩ tondũ wa kuona ũteaga wa mwene. Ũtukũ wa kĩrathimo. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbere ya Mutaimere Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩawa kumũro kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Tumanya Abraham Musa metha-inĩ wa thiri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
tukiraga mara agetenyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Naniĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ